guthii na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV otara tũkũmũrĩte hau kabere rũcinĩ rũrũ tũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ ma kũrĩa Sagana na ningĩ tũgathiĩ na mbere twĩkĩraga maũndũ megiĩ BBI na andũ mamĩetereire atĩa njamba ya wĩra andũ nĩ mamĩetereire na no wega tũngĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ Njenga ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ ũkanitha no atonyire Gĩkũyũ-inĩ tene mũno etha kana kanitha wa independent kana kanitha wa PCA kana Gatoreki ngũrora ta kũrĩa mwena wa Nyeri High na atomotomo na ndeto ta Ngandu na kũrĩa kũngĩ na gũkũ mwena wa Kĩmũrĩ Agĩkũyũ nĩ mathomire mũno ũcoke ũtarĩ polytechnics iria ciĩkuo Njenga ũtarĩ TVET iria ciĩkuo no tara universities iria twĩ nacio twataraga nawe nĩ nyingĩ mũno wambĩrĩrie Kenyatta ũthiĩ Jomo Kenyatta ũthiĩ Murang'a ũthiĩ kũrĩa gwitũ Nyeri Kimathi na Karatina ũthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga ũkore Kirinyaga University ũthiĩ Embu ũthiĩ Chuka ũthiĩ Meru University ũthiĩ Laikipia acio nĩ andũ mabatie gũkorwo magĩthomera document na ikorwo ndũ wahota gũthoma wĩna mwana ũkwĩgie ũthomerwo ũhoro wĩgiĩ document na mũno Njenga tũraringĩrĩria na njũĩ tũrĩona mweke wa kwaranĩria na CS Mũthuriti Joe Mũcharũ ũhoro wĩgiĩ mainie na knowledge economy ndakwĩrire kũrĩa Nyeri kwĩna nyamũ ĩretwo Kenya National Science Park yũkũya hada tarĩ Silicon Valley tutoga mũndũ kwenda gwĩtĩkia a traditional economy ndũragirio no nake mũndũ ũkũhota kũgera kaũndũ kau Njenga ga atĩrĩu mwene Tesla mwene ngari cia thitima rĩu nĩ arahotire Jeff Bezos no rĩu gĩtonga kĩrĩa kĩnene mũno na rĩu no arauga atĩa arenda kũ discover Njenga another planet ĩngĩikara thĩ atĩ gũkũ aliens gũkũ cinine earth nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ andũ mangĩũrĩra nyũmba ya rĩũrĩro rĩu gĩtonga kĩrĩa kĩnene rĩu thaa ici ũguo nĩguo areciria nĩ kũngĩikara mankind very nice ũmũthĩ twĩna Wakiri Edward Muriu. Wakiri Edward Muriu, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na Kĩmũrĩ kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũkorwo twĩ relaxed na tũkaria na tũgetĩkanĩra gwatũrana meciria twĩrĩgainio thĩinĩ wa radio Inooro anga ndakuonete na nduma no rĩu ndaikuona mũthenya karibu sana asante sana geithia arĩa marakuona thĩinĩ wa ihũra mwena Njenga ndĩkĩmwĩre na erori aitũ njuge nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka tũgĩthuthuria maũndũ ma bũrũri na marĩa matwĩgiĩ wa kerĩ otwo mwakĩigua njĩtagwo Wakiri Edward Muriu itu nĩ kũrĩa Gatanga Murang'a ndigi magũrũ na ngima kũndatia gwĩ kwega na handũ mahe ngeithi ciaku nĩ mũthuri wetagwo Mũngai wa Marikia wa kũrĩa Kĩgoro anjĩra ngũgeithie mũno asante sana ona Wangari wa ndutu hara mabae nĩ akwendete mũno anjĩra ndĩmũgeithie mũkenagia mũno makĩria gĩthika wa manje wa kĩgio anjĩra ndikariganwo nĩ inyuĩ ona mũndũ wĩtwo mũherio harĩa hetwo mũkũrũ erĩ mena Dani George Mũkũrinũ rĩ manjĩra na mamũtĩrĩre mũno maigua ũrĩa mũgũcira me mĩtambo-inĩ asante sana Paulo Njoroge wa Ithanga onake anjĩra ndikariganĩrwo mena Kamejo na mũndũ wĩtwo Nzau wa kũrĩa wĩtwo Kakuzi anjĩra othe ndĩmũgeithie mũno na ndamwĩre me mũtembo-inĩ mathikĩrĩrie mũno nĩ mamwendete asante nĩ ngatho nyingĩ ngwenda twanjĩrĩrie Wakiri na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ njũĩ Joan wĩna mĩario ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri na mĩario ya mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri twanjĩrĩrie na mĩario ya President Uhuru Kenyatta turoka kwĩrwo ũhoro wa one andũ anyu ũrĩa mathĩnĩte weke mũtiramateithia ithuĩ twoka nĩ ithuĩ tũgũka tũmũteithie na tũkwambĩrĩria na indo ici tũramũhe kewe irũmbarũ kewe nĩ ngũgwĩka kewe nĩ ngũkũhe atongoria anyu nĩ ma dynasty maindo ciao mwana matimuonaga mũrĩ andũ no wona warora mari maniki mane ati na nĩguo ndĩroragia atongoria acio indo iria tũgayagĩrwo
itigana wĩingĩ wa andũ arĩa tũkoragwo twĩ nao. Okay, mwana wa bũrũri wa Kenya na ndikwenda kũgweta kũ kana kũ kũrĩ ciana ũmũthĩ igayagĩrwo basarĩ ya 50,000 na 100,000. Aya andũ a macinani ndĩramoragia inyuĩ kwanyu mũgayaga cigana, akoiga ndĩragaya 1,000 kana ndĩragaya 2,000. Thĩna ũkĩaga kumĩra nĩkĩ angĩkorwo kinya ona ciana tũtinahota gũthomithia tondũ tũtirĩ na mbeca cia kũigana. Ĩyo nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri akĩaria akĩitũrũra akĩruta ngoro yake harĩ atongoria arĩa maracemanĩtie nayo. Na Jabaira nĩ mĩario ngwĩciria andũ aingĩ mamĩoete makamĩtaũra, ũyũ agataũra na njũĩ mheshimiwa Kioni nake nĩ gũtũhe woni wake. No wakiri tũkĩanjĩrĩria ta tũhe analysis yaku ya mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Thengiũ mũno. Hihi ngĩcoka harĩa Baranginyo wega tũririkane ĩno nĩ Sagana 3 na koguo hakĩrĩ Sagana 1 he maũndũ marĩa magĩthuthuuririo, Sagana 2 he maũndũ marĩa makĩranĩirwo, na ĩno ĩrarĩ Sagana 3. Wa kerĩ no nyende kuga kwĩna mawoni ngũrani na mawoni macio nĩ ngũrani maita merĩ kana matatũ. Kwĩna mawoni ma andũ arĩa mathiĩte Sagana 3 na wathikĩrĩria matũra-inĩ na ũrĩa marakiuga ũkaigua mena woni wao, no hena andũ angĩ matigĩtwo na gũkũ nja hihi marĩ atongoria kana marĩ andũ aikari Mount Kenya, onao mena mawoni ngũrani. No niĩ no nyende kũrehe ũrĩa nyonete ta mũtongoria na mũndũ erete bũrũri wake ũrĩa maũndũ macio magwetetwo mũnene wa bũrũri na ũrĩa ingĩmataũra. Ririkana gũgĩtwo Sagana 3 no ndĩmĩtire ndundu ya andũ a Mount Kenya tondũ ona waigua nginya rũthiomi rũrĩa mũnene wa bũrũri araria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Koguo mũndũ ũtarĩ wa kĩrĩma-inĩ no agĩe na hinya wa kũmenya ũrĩa aroiga. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, he matanya meho andũ maratanyĩte na maratanyĩte matanya maya na njĩra ĩno. Mũnene wa bũrũri nĩ athanĩte mĩaka yake 8 na agaitia mwaka ũmwe na mĩeri 7 na koguo andũ makoria atĩrĩrĩ, tondũ mahinda no gũthiĩ maragĩthiĩ rĩ na mũthenya araikĩrĩka rũhĩa rĩ watiga andũ a Mount Kenya mahana atĩa. Rĩu hau nĩho andũ mararĩ metereire maigue ndamũtiga na njĩra ĩno. No ũrĩa hihi kũrathiĩ na mbere na mũnene wa bũrũri agĩtarĩria na arakĩaria rĩ, he maũndũ merĩ andũ maranyitire tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ririkana Njenga mwena wa Ihũra, mũndũ no mũndũ rĩngĩ aiguaga maũndũ marĩa enda kũigua na agathikĩrĩria maũndũ marĩa enda gũthikĩrĩria. Andũ manyite maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ BBI, wa kerĩ nĩ Ruto. Macio maũndũ marĩa andũ marakuire thĩinĩ wa Sagana, na koguo hihi tũgĩthathaũra mũnene nĩaria maũndũ maingĩ mũno na akegũtarĩria maũndũ maingĩ mũno nginya mahutanĩtie na BBI na wathani ũngĩ ũgũka. No macio nĩmo maũndũ marĩa andũ a Mount Kenya kana niĩ woni wakwa ũrĩa ndĩronire wathiĩ waria na andũ kana niĩ ni mwenye ndona ũguo nĩguo ndĩronire araria maũndũ merĩ mũno, arahutia ũhoro wa BBI na aracoka arahutia ũhoro wa Ruto. Nĩkĩ andũ a kĩrĩma-inĩ marendaga kũigua? No nyingwĩre woni wakwa, andũ a Mount Kenya nĩ marendaga kũigua mũno atĩrĩrĩ, bũrũri thirikari ya Jubilee rĩ nĩeranĩire mawĩra, na no ngwĩre tondũ niĩ nĩngoretwo ndĩ kũrĩa Gatanga mũno makĩria na ngaingĩra matũra-inĩ mũno, twĩna thĩna mũnene wa kĩndũ gĩtagwo kwaga kwa mawĩra kwa anake na anake ti athuthurie na hihi nĩ marendaga mũnene wa bũrũri akĩmera atĩrĩrĩ, tondũ gũthiĩ ũrathiĩ rĩ mũnene wa bũrũri rĩ watũtiga atĩa kĩmawĩra. Hau ĩyo nĩ point nĩ handũ hararehe gatithio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ maũndũ megiĩ uchumi wa Mount Kenya. Marenda mwĩhoko mũnene wa bũrũri nĩ ekũmumura ũrĩa
atiga andu a Mount Kenya tondu andu Mount Kenya mena mathina ma macani ni murakimona mena mathina ma kahua ni murakimona iria twina thina wario ni murakiriona ona maundu mangi manguku na ngurwe ni aigua nginya ona matumbe turarehe kuma Uganda maitu makaga bei uthuthu na wonjoria ugakorwo ni muhotomu muno ni undu wa maundu maria mekiritwo ni thirikari na migiko mingi ya magoti na maundu maria mangi wagatatu ri ni maratanyaga hihi ri tondu hihi ni kahinda ga corona ri na nona riu kwi hindi ya corona ciana ciacoka thukuru ri na arigitani nao ni me mugomori na ndawa ino ndiroka ri munene watutiga tuhana atia mwena-ini wa ugima wa mwiri macio nĩ maũndũ marĩa hihi ni ndironire macio tegemeo rĩao rĩa marendaga na hihi ũrĩa mũnene arakiugire kwoguo hena no njui hena kĩndũ gĩtagwo ũtiganu ũrĩa aroigire na ũrĩa andũ hihi a Mount Kenya maretagĩra hihi kũigua kwa mũico andũ a Mount Kenya nĩ marendaga mũno athuthurie makĩria hanini ũndũ wĩgiĩ ũtongoria thutha wake kuma gĩtĩ-inĩ na mahe mwerekeo ũrĩa wagĩrĩire tondu otoria mũĩ wenda kũruta mũigua no nginya rute mũigua na mahira nigetha kĩronda kĩu kĩhone no ũrĩa kũrathire nĩ atĩ nĩ araririe mũno ũhoro wa maũndũ megiĩ Ruto na arakiaria mũno maũndũ makĩgiĩ hihi wheelbarrow na arakiaria muno maundu ma tondu ni uteti no ndanatwira atiriri tondu tutirakira mundu wa hurumbarũ ri no cio aratworotera nigetha hihi nake tumuthuthume na tumuthuthurie wega tumenye kana hihi ni akwata kunyitirira rũrĩrĩ rwa Mount Kenya hau ni haratigirwo hena njika na riu ndikirona andu aingĩ marathi makeihũrĩria na njĩra ciao angi makoiga arenda kurehe Raila angi makaiga arenda kurehe Musalia ona angi makoiga ndikacira arethera mundu gwitwo Gideon Moi nigetha acokie goko kuria ahairwo ni ithe mundu gwitwo Moi maundu maingi na riu hau niho hararehe maundu ma gayukano nyingi agakorwo hi mugambo uri aenda gukinyiria andu ri ni uranjie hi ugakorwo hi tiguo urakinyira andu nĩ njũĩ no tũgũkĩrora ona nduĩka nĩ ũraiguire akĩanjĩrĩria arakiuga tũraigua aingĩ magĩkiuga nĩ megũkĩenda gũkorwo makĩoya wathani na hihi rĩngĩ tio na ndaigua nyingĩ arauga kwahota gũkanakinya handũ hingo ya gũkorwo irori-inĩ icio no tũgakorwo irori-inĩ icio koguo nĩ erutĩire onake kahinda kau nĩ agakorwo arĩ oho nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ megũkorwo tũkĩmona kuma kwĩ mũthuri ti Jeremia Kioni nake atwĩre mĩario ĩyo aramĩiguire hana atĩa na of course ndĩkĩoya arakĩrĩ okuo nake nĩ njũĩ nĩ agũtwĩra na nĩ njũĩ na kwĩna kaũndũ tũngĩ introduce tondũ he mũrata wa mũheshimiwa mũrata wakwa etagwo Professor Kioni Ndirango niwe VC Kimathi University koguo njenga ngĩnjeganaga mũno ũhoro wĩgiĩ na nginya ruta mũheshimiwa agatehe andũ na ningĩ tataruta governor Nderitu Mũrĩithi tarĩu ũhoro wĩgiĩ incubation ya ngari icio ũrona nĩrateithĩrĩrio rĩu koguo ngageria hihi tũkĩmapu tũranie kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ njenga rĩrĩa twĩna region ĩraria ũhoro wa Kimathi University Karatina Murang'a Kirinyaga Jomo Kenyatta Embu Meru Chaka tagote erari gutaga Laikipia no ukeingira wa ndonyo ĩrĩa thome ĩyo ĩkoragwo Chaka ndonyo ĩrarĩ ho ya bilioni ĩmwe ukageria kuyuria atĩrĩrĩ njenga the conversation toniĩ ndirameciria no menye nĩ wega tũheane disclaimer atĩrĩrĩ siasa ya ona kũrĩa tũrathiĩ njengarĩ ndĩgwĩkirwo iharo nĩ tũkera ta mũthuri ta Professor Kioni ete toguo tũreta acio marauga nĩ marenda gĩtĩrĩ moke harĩa kũndũ matekũrehe andũ maraikia mahiga kana wa bĩbĩ kĩtobe tũnyite mũheshimiwa
Jeremia Ngayukioni niwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Ndaragwa. Mheshimiwa, karibu sana. Thank you so much. Ũrĩ okuo? Ngũcokia ngatho. You look very young. Nĩkĩ? Kaĩ kĩrĩma kĩna kĩrathimo? Tũrĩ kuona ndũĩ na tondũ ugaga kĩrĩma ndũĩ na ithuĩ harĩa Nyandarua Ndaragwa twĩna kĩrĩma kĩngĩ gĩtagwo Aberdare. No kĩanyu nĩ kĩenje gĩthũngũ. Koguo kĩrĩma gitũ nĩ kĩrĩ ngome ithano. Nduĩka nĩkĩo gĩtagwo. Koguo tũrĩ na ithuĩ kĩrĩma-inĩ. Ona kĩrĩa kĩnene gĩkĩaria. Ona tũrĩma tũnini no tũraria. No gũcokia ngatho tondũ wa kũgĩa na mweke wa gũka tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ. Na njokie ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta na mahinda marĩa kũrarĩ na COVID tũtiagĩte gũkorwo tũmũnyoteire mũno tondũ o toguo ndaigua mũkĩgweta nĩ atĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aitũ ona bũrũri matukũ mathiĩte magĩcenjagia, maũndũ mathiĩte magĩcenjagia, utongoria wa bũrũri, uteti wa bũrũri nĩ ũrĩ ona ũgĩcenjia mũno, wahota gũkorwo wetereire andũ marĩ ũka barabara kũhũra rori mbaũ kĩna marĩa mangĩ, ũcoke ũkore ũteti na ti kũu ũrekĩrwo tondũ bũrũri ũrathiĩ o ũcenjetie na onakorwo tũtiũkaga ũteti haha gĩkĩ nĩ kĩbindi kĩmwe gĩteithagia andũ gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ na no nyende kũmũcokeria ngatho ona ene station ici tondũ nĩ mweke ũkoragwo ho wa gũteithia makĩria ithuĩ tũkwaranĩria kũiguithania tukahota mũndũ gũtaũkĩrwo nĩ ũndũ akanyita na njĩra ĩngĩ na andũ makahota gũikara hwaĩ-inĩ gũcokania na kwaranĩria makauga ndeto ĩno tũramĩiguaga ĩtariĩ atĩa. Koguo nĩ mũbango mwega na no wega o toguo mũkũgweta atĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno magũkorwo macenjetie na macenjetie. Ona toguo kũgweta ũhoro wa universities iria twĩ nacio, ciũria imwe tũrakorwo twetereire icokio nĩ ateti, nĩ ciũria ciagĩrĩire gũkorwo igĩcokio nĩ ma professors arĩa marĩ vice chancellors, tondũ nĩ ciũria ciĩ kũu. Ateti no magwetire policy, no maũndũ mamwe marĩkorwo magĩkĩrwo universities ta icio na ona tarĩu tũkĩaria ũhoro wa mawĩra na ndikwenda gũgĩthiĩ mũno, ũkĩaria ũhoro wa mawĩra, university ciĩna wĩra mũnene mũno wa kwambĩrĩria gũtũteithĩrĩria na njĩra cia mawĩra, na wĩra ũrĩa ithuĩ ta ateti twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nĩ make sure environment nĩ ĩrateithia arĩa mangĩthondeka mawĩra mathondeke mawĩra, tondũ mũteti ndarĩ wĩra arĩthondeka no athũkie na kũnegena kũroko rũcinĩ ũkaugĩrĩria wona ũrĩa ũngĩ ũkahũra ngundi. Maũndũ macio matingĩteithia na arĩa karu na kuira matukũra na kũtukũra. Ndinamenya hau nĩ ũkũnjĩra tondũ ndarĩ niĩ ngĩkoretwo ndĩ Thagana na no nĩ ngũkĩendaga no nĩ tũrĩkũria nĩ no mũrĩnjũria no nĩ ngwendaga kuga atĩrĩ nĩ wagweta hau ndenda kuoya mwari ũcio wagweta ũhoro ta Kĩmathi na njĩrĩga kũigua mũnene wa bũrũri akiuga atĩ no ithuĩraga handũ Kĩmathi University rĩu mathondekete nyamũ ici cia computer ndikamutika tũrathondekerwo Kĩmathi University nduĩka andũ nĩ moĩrĩ harĩa Nyĩrĩ Nyaribo o hau na tũkendio nginya Japan kũrĩa computer ciambĩrĩirie gũthondekwo. Nĩ kuga atĩa tũngĩnyihanyihia inegene rĩrĩa twĩna rĩo rĩotetirĩ na tũthikaririe rĩ na tũreke andũ ta acio rĩ mawĩra marĩa magũthondekwo nĩ university ta ĩyo rĩ nĩ maigana, nĩ mbeca cihana ta igũka bũrũri-inĩ na itũteithie. Na nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ tũreka na tukatua ta kũrĩ na kĩũndũ kĩnene twĩnakĩo twĩna solution na kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka ta ateti nĩ kũheana environment, tondũ andũ nĩ manyite atĩrĩrĩ thirikari wĩra wayo ti kwandĩkana, yandĩkaga andũ anini mũno. Wĩra ũrĩa mũnene wa thirikari nĩ gũthondeka environment nĩguo private sector ĩthondeke mawĩra, ciana citũ cione mawĩra. Na rĩrĩa twamĩima environment ĩyo, environment ĩgakorwo so polluted atĩ wĩra witũ no ũteti na ningĩ twarĩkia na nĩkĩo ngwĩciria ndeto cia BBI no tũgũciaria twarĩkia gũthurana ndĩrarĩ Uganda na nĩ marathurania na mũkona kwĩna kũndũ Bobi Wine na Museveni mahana ta maracokanĩria twĩ kũu ndĩrakwĩra no ũthire gũcaria harĩa maraikĩria tear gas. Andũ macokire mawĩra-inĩ tondũ andũ marĩkia gũikia kura maugire atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twagũikĩrie kura Nderitu, wĩra witũ warĩ wa gũkũikĩria angĩkorwo nĩ wairwo wekio nĩ wĩra waku, ti ithuĩ tũcoke tiarĩ tũgũikĩria na tũrangĩre kura. Hapana, werangĩra angĩkorwo ndwebangĩte ũguo cauri yako, ithuĩ nĩ twarutire wĩra ũrĩa twakũiguire cera ciaku ciarĩ njega na tũgĩgũikĩria. Mũthenya ũyũ ũngĩ Kampala wĩra warĩ kama kawaida
magacokereria mawĩra na magacokereria maũndũ na mathiĩ na mbere no rĩu twaruta kũu tukawarehe thoko-inĩ kũrĩa andũ marendia kumatwarĩra siasa ukamatwarĩra siasa harĩa kwarĩte mwarĩro wake nĩ kũnina wanina bũrũri koguo nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ BBI ũndũ ũmwe ĩreka mũnene nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩkai maũndũ marĩa mwagĩrĩire gwĩka ũteti-inĩ na mũcoke mweherie ũteti maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkũria na mbere na kuga atĩrĩrĩ inyuĩ twamũiga kĩmũrĩ mwaragĩrĩrie kũu na gũkũ njerekei twendagie no ndũngĩũka kũranga mwarĩro wakwa na nĩ ndakũheire kura na ndũrathiĩ harĩa hagĩrĩire gũthiĩ gũcirĩrwo iyo nĩmo maũndũ marĩa ma BBI marĩho na nĩ njũĩ no tũgũkĩaria na njĩra no tũrarĩ na kahinda kega mũno kũrĩa Sagana na nĩ wega gũcokeria mũnene wa bũrũri ngatho tondũ nĩ araririe na nĩ araririe ahingĩrĩirie tondũ nĩ mũtongoria nĩ ahingĩrĩirie marakara arahingĩrĩirie na arageria mũno kwaga gũtuthũka na tondũ nĩ akĩrĩtwo ciugo nditũ mũno na ũcio nĩ ũtongoria no nĩ araririe na araria na njĩra nyingĩ ningĩ kũraria andũ angĩ kũu he mũtumia ũraririe wĩtagwo Mrs Ngũnjiri na mũirĩtu ngũikia no wakwanyu na kairĩtu kangĩ kanini itararikana rĩtwa rĩako Daughters of the Mountain na nĩ mahĩtia mũno ko itararikana rĩtwa rĩa mũirĩtu ũcio na harĩ mũthuri ũngĩ ũraririe kuma Embu na andũ mareitũrũra ũkaigua andũ mena magũrĩ makuga atĩ ini atĩa mũratwĩra kai mũtangĩthikĩrĩrio ũrĩa mũrerwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kai mũtangĩona maũndũ marĩa twathiĩ kwarĩa rĩmwe nĩ ũkũremwo ndũngĩthiĩ ũrogame harĩa igũrũ ikũmbĩ igũrũ rĩa gwaku wambĩrie kwĩra andũ a itũra maũndũ marĩa ũreka na ciana ciaku tondũ rĩu nĩ tũthire kũrũgama harĩa igũrũ twĩre bũrũri wothe na tũkiuga rĩ no tũregera ngero no nĩ tondũ nĩ hakinyire andũ hangarari ikinyĩte hau rĩ mamwe tũtagire gũkorwo tũkĩaria mbere andũ harĩa rĩ kwĩragwo kagutwi ka mũciĩ gatihakagwo mũgeni rĩu nĩ tũkinyire kũhaka mũgeni kagutwi ka mũciĩ na andũ nĩ moĩ wega atĩrĩrĩ ikĩmera ndĩkaga atĩa ndĩhiũhaga wona mũthuri akirĩte na ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea mona mũthuri akirĩte mageciria gũtirĩ ũndũ areciria ndarona nakĩ no nyende gũcokio rĩngĩ ngatho na amenye andũ nĩ maiguĩte ndauma kũu nĩ ndĩrathire ndaragwa ira ndĩrarĩ na mũcemanio wa andũ 200 leaders a county tũraheirwo ĩtagwo Aberdare na wathikĩrĩria atongoria acio maikarĩte hau rĩ nĩ ũkũigua nĩ maiguĩte ũndũ na nĩ marenda kũigua makĩria koguo wĩra ũcio ũrarutirwo Sagana ũrarĩ wĩra mwega mũno na andũ nĩ magũthiĩ na mbere magĩtaũkagĩrwo na no tũgũthiĩ na mbere na kũmataũrĩra na kũmanyitithia maũndũ marĩa marekwo atĩrĩrĩ mũhecimiwa tũtanoka cia uguo kurerwo succession na hena kaundu njega turirikanagia andu and we have indicated tukimera atiriri o guku na kera na president agathi Uganda akorwo ari o guku na kũraituka nĩ ihinda rĩmwe mheshimiwa tone njũkĩrĩ thĩinĩ wa siasa atĩ nĩ rita rĩa mbere gũkorwo twĩna mũndũ wa rika rĩake ahurũkĩte wĩra akonia kũhurũka tongirora founding father akihurukire wabici muthuri ti mzee Moi oigire mimi atena naasha nini naenda kuwa raia mwema mimi siasa ya moto kiuga nĩ atigana na ke president Kibaki na ke mĩaka no yagĩthiĩte no rĩu hau tũrari ũhoro wa mũndũ mũnini ũkorwo egũkũ no mheshimiwa ngeuria atĩrĩrĩ ũngĩrora tondũ ithuĩ nĩ twĩna njega nĩ twĩkaga ũtuĩria rĩ kaundu very interesting ũngĩrora wathani wa president Kibaki colonizers ĩtondũ korwo ndarĩ na mweke ũũ nĩguo ingĩro ikire thamu tũtinagĩtwo na njengara no wega tiri atongoria ngwĩciria mũrĩ atongoria tũtiralandũra tũtigathiĩ gũcambia atĩ nĩ tũkũragia gĩathĩ no ũrĩa tũtangĩiganĩra ithuothe kũndũ kũrĩa nĩkuo ndĩroiga korwo ũkiuga korwo colonizers nyakerũ ũmenya arĩ nyahoro mĩaka 78 akite kilomita 1,800 78 years koguo o mwaka akaga kilomita 20 kilomita 23 Kenyatta senior Moi and Kibaki combined harĩ mĩaka 40 rora ĩyo ĩraga no gũkũ makite kilomita 11,200 translating into 224 kilometers per year etuguo ciambĩrĩirie gwakwo itarĩ mũciare Uhuru Kenyatta we mwene president handũ-inĩ ha mĩaka 7 akite kilomita 7,000 koguo harĩ mwaka rĩ
kilomita ngi 1,000 kilometers ngeuria atiriri, is that not a conversation whether kanya gatigira uria kwenda ri niki ucio ti undu andu aitu marona tondu aria we ni njuri mutongoria thiini wa kanitha wa PCA Presbyterian Church of East Africa itwe na university niraheirwo chata andu matiraririkana maundu macio na ni promise yari kuria tumutumu niki andu maundu ta macio ta riu ithui ungiura kuria Kieni riu bara urathiira njenga iria ukwenda woima mwena wa Chaka ugathie na guku urathie nginya kuria Amboni kuria muthuri ti ndagitari Murungaru niki maundu macio andu matirenda kuigua uhoro wa bara kana ni gukombwo ta tuuga ni ikombwo biu tukariha tondu na mbeca imwe cia na kombwo tutiyo kuria ciathire undu ucio uragire kunyita center stage niki thini wa Sagana ona ukigwetaga hau ucoke wongerere kilomita 100 ya 23 cia Ndaragwa irambiriirie gwakwo utura ko chambagio te gutire bara ona ndu ndeto ya jambanio ni tutatinda tugicokia tondu niwe tumite maundu mahane andu magachambania makanyitana makauga umuthi tukuhenania atia magatindika kanyamu cia social media maheni makahana ma na nikio kuigua ati wira munene murute wa kilomita 7,000 ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na reke ngwire gwi kundu thiini wa Mount Kenya gutari kwa hutio kuma 1963 1963 na gutiri hindi na nonguo ni ndi hari bicha ndirae nayo ya mutumia uraetirwo kuria gwitagwo gwitu gwitagwo bithi mutumia ucio ambirie guikia kura 1963 na arahurukire maundu maria hihi echiragia geire kuona ria mari githaka matonete maundu macio nimo mareko kuma 1963 barabara icio ragweta 7,000 ni njui nduongereire barabara iria turakirwo cia Mau Road kilomita 500 nduongereire barabara eno irambeirie kuma haha Keno itwarwo nginya Marwa ihano eno ya Thika Road na nirakwira nginya icio cia gwitu Ndaragwa nduongereire na maundu mangi maingi marekwo ni Uhuru na riu ni Uhuru tutingiuga ati ni andu eri ndiuga atire ndeto iria ciragwo ati na Muru nawe tondu Muru nawe ni urakiona atigirwo wiki ni urona na ni arakiuga riu ni akoragwo kuria ari wiki koguo hari hati ndeto cia kuhithanira na nikio gitumite ndwire andu hari mundu raugire rege guikia nguo ni uguo atihithakaga ni wega kumenya atiriri wira uria murute ni Uhuru Muigai wa Kenyatta miakio iri rugongo rwitu na wira ucio urutitwo o kahinda kau inegene riri ihurite kuo ikoro inegene ritirari ho turamunyitiriire arute atireri yakuire miaka 20 mithiru riu iri ho ona akorwo kamugithi ni kararugama barabara ni karithie karikire atireke karugame tu na ithuĩ twina bata wa kau kararugama goke karugame Nyahururu ni goke gagitogaga tondu ni tui uteithio witu ukumana na kuu twina bata wa barabara kuma wa Kung'u ithie kilomita 100 ithie twikanitie thie umire na nyuki ihingurwo niki indo icio cia hingurwo ni kuo mawira mari gutiri hindi mawira mangioneka andu uguo maraingiha gutari na infrastructural development iyo tari Kieni uguo aragweta ugitwikaniria barabara ithondeketwo thiini wa Kieni ni uguthio kionaga mieke ya kundu andu mangiambiriria maundu magwika Kibaki atwiraga atiriri andu matwarirwo barabara matwarirwo mai matwarirwo thitima ni makumenyera magwika nacio cia kinya kurio tondu ni wa create opportunity for employment koguo gutiri kindu kinene gukira maundu macio mekitwo na ni inegene ria rikoretwo kuinene nirio ritumite maundu macio mage kuoneka na ti inegene rirari ria gukoro uguo rirari designed ria gukunika nikio kuigwa andu makienda kuga ati Sagana ni arathire araria na Gikuyu Sagana kuretwo andu Sagana araugire agwita nginya Kalenjini nari angi koguo ni agucera kuo ni akumeona no akumeta Sagana ona akorwo Mount Kenya ri itakire ya Gikuyu ni akumeta mori atiriri ni atia ndamwirire ngwika kuma 2013 2017 itekite tutige ndeto cia social media ukaire muga no ngigwa mundu akinyite kugia na ucamba ucio ri uti mundu ngitana ungikinya gwitana hau atoi ni ahingitie na ithui na ngwire nyita mbunge wa Ndaragwa ri na ni ngoretwo hona ni nyonete utetire wira uria urutitwo ni thirikari ya Uhuru na arauruta niki agiuka giti-ini meciria make mari clear maundu marenda gwikwo na riu reke nyite ha njuge atiriri thina witu ria munene rugongo rwitu ni atiriri ona ukibakirire ari hori athi gwika undu Mount Kenya ri akaugiririo augagiririo ni Ajirongo na Boni Harware ukarakara ni andu ikuriganirwo ithui turia kuona augagiririo muno ithui turia kuo
twaga guteithiriria mundu witu akiugiririo na ithu twambirie kumugiriria ri tukuma ngo na mwiteme ngeri ndorage kihoha koguo iro ya twina guo munene wa kunyitira munene wa bururi andu ni maroria mundu uri ugatigwo kahinda ga gutigwo ni gakinyite tutietere gukinye riu ni kahinda ga kuruta wira nie ndaragwa ndirenda guke unjire gatweri twiga irathii naku ndiye kana ngarorio gatigau nie ndirorio na nie gatigau ndina bata waku gati barabara ire nderirwo ni irathondekwo mweshwa mai ni marekirwo but again na igundenda kuria wakiri again wakiri macio maria mararirio Sagana na mweshimwa Jeremia arare kou na ku ground wekuo we feeling ya ground nawe hana atia tondu no atwira he maundu maigana ona andu maretereire kuigwa kuma kwi mutongoria wa bururi na matihana ta maramaiguire ndina ukiaraniria na andu marauga atia thank you muno to mweshimu wa gweta ri wira wa maitho twa ruthiomi ni horo wa ma icio barabara ciekuo na andu ni akenu no ndũngĩnyita mwena ũmwe ingĩkũhe ngima nja gũkũhe gĩtoero no nginya ũnegene ingĩkũhe mũgate nja gũkũhe cai no nginya ũnegene na igua andũ aitũ mahana na ngwĩciria ta mũtongoria rĩ maũndũ macio nĩ mega mũno na nĩ marateithia mũno bũrũri no he maũndũ hihi ngenda kuga hihi tuge nĩ wa kabara no barabara icio rĩ iragera mũndũ wĩna ngari murutari ngari nake ri wake ri atia tondu ni wega ringi na ringi tatongore tugeciragia maundu me mothe nikio tuhetwo kamwe kau gagutongoria tugeciria maundu me mothe tondu ringi na ringi waigua ongoro ni tohoro wa employment ya na keri andu maroria tiriri barabara ni ciagiakwo na ni yari kana ni yathira wira witu wa anake ituri wiha nakoria tiriri o togo mheshimiwa igari thirikari ndika andu anini muno no thirikari ndira mubango ono mwe wa mundu wandikanaga ni nyandikita andu makirima 600 migunda-ini na kuria kungi no ndire ndona kaundu ka uria thirikari ukekera mundu atiriri riu twina turaruta anake itu turaruta mathukuru-ini na kuria kungi milioni 1 muthenya wewe Wakiri Muriu ri tane njui ni uri ma muno ri na wina makambuni maku ri no twende wongere andu acio kuma 500 moke 1000 na tukwenda gukwe incentive 1 2 3 4 hau ni haraga na hau ni kionda gweta ndoiga no turore undu umwe mundu mama magitutige andu aria mandikanaga matire maheo incentive ya kukumera tukwenda mwandiki andu na ti maundu maingi ti maundu manene no kwirwo we wandika mundu umwe ri ni gukunyihiria magoti maku nginya handu haigana ona iyo conversation iyo ni andu maretagirira tondu thikari no hati kwandika andu maigana ona aya angi mandika ni kindu twitagwo private sector njiraga andu 80% ya population itu ikara migunda-ini na kuona tukivaga maundu ma turabanga ri ni wega twakorwo tugicira muno andu acio me migunda-ini ri ni ata tungimekira rigetha mahote guikara na kuu ucio ndu wa mbere undu uria ungi ri ni horo wigie kindu gitagwo indo ya mendagia mheshimiwa Jeremia Keni haha na ni wakuma kuretwo Nyandaro ko ni kuma kuragia kindu gitagwo arura mwingi muno na waria na andu a Nyandarua ri thina wore munene muno ni kuhota kugetha waru ucio mahote kutwara thoko na ni twakiwa ni ndaigua ndakena tondu aiko barabara cia Nyandarua ni iragia kori ni wega muno tondu waigua andu makinega na Nyandarua maiga ithe turi magairia tukarima waru tukarima indo iria ciothe no tutihota ukinya indo icio kuria mathoko maitu ma Nairobi na kuria kungi na Naikuru na kuria kungi na Mombasa tondu indo icio tihota kumira na how gwenda kuga ngoiga atiriri ni wega turore maundu maria tumetaga hard issues na soft issues kuhota kuona atiriri tondu muthi uyu teknolojia ikuo ri uhoro wa kuhota ku preserve waru ucio mieri 3 nginya igathi thoko-ini ri ti undu muritu na ho niho haraga bei ya iria taguo umuthi ungiciamberia iria ritemare mashingi ya 35 no cost ya ku produce iria riu ni makire mashingi 35 how do rathuthuria maundu ma kindu minimum guarantee ri no ramaroria nigetha andu meke muhuko urendera kuona atiriri thirikari ni ikite wega
no hai haria hena kageca ndaria na andu kuria kungiri andu aitu matire marahota gwikira mang'otore muhuko mang'otore matire makinyira na riu ri barabara no iko injaga reri ciko cienjaga no angĩkorwo mũndũ ndahota mũndũ ndena kang'otore muhuko ri hau na harahe thina na ucio ni wari wiyathi wendi wa wiyathi ni mũndũ eyathe nginya kimuhu nginya kimuhuko hau ni haraga undu uria ungi na no njere kwe mheshimiwa tondu akiri haha makaya maingi maria makoretwo mena andu na mutongoria maita maingi onanagia utongoria wake hindi ya makaya moka na tikuga ati ndakirore kwa muhiano orgo ni maundu maya ma corona covid-19 andu marakaya muno makoria atiriri mutongoria witu endaku oke aturore maundu ma corona tondu riri andu marakwo ni corona no ri no maigua ni corona ri no igua mundu andu arigitani ri othe me migomo ukugo makoria atiriri ni barabara cina priority kandi ni ugima wa mwiri wa andu gwiciria no ri hihi na maundu mothe gwiciria matwaranaga hamwe na hau kaundu kau niko karaga kuria ground makoiga riu ri mundu ni agitutiganiirie turakuo ni corona andu gutire na dawa kuria mathibitari arigitani me mugomo-ini kai guthiaga atia ni BBI na batai kana ni andu mahone gwiciria hau niho hihi tegemeo andu matanya maria andu menamo thiini wa ground na maundu maria munene aroiga nimo marathi makaga kunyitana na magakorwo mena makiaganwo muno wa mwisho no njitikania na mheshimiwa Akioni horo wigie ati hindi ya uteti kana hindi ya kuneana batoni ti mukinyu no ndongiwa ti mukinyu na no raria na aria meku ni marahurwo itondu rigi na rigi otongugite mutongoria ekuheo kahinda ga koriria andu ake ni ebendaga kumwera turorete mwena uyu no riu ni uraigua turahura ni BBI na tukahura mundu witagwo Ruto no tutire andu atiriri no ucio ungi mwega muraika kana mundu mwega unginyitira ruriri turenda kureherwo ni njui ni ndeciria kana woni wakwa ni ati na niguo mareciria ati kiama kia Jubilee gitogorete ni mugathe president ni gakorwo gi thiini wa matarajio ma kubanga hihi maundu maria makahanika no coke njoke ngurie njega ni guthura twathure maundu njuri atiriri kiama kia Jubilee ri kuma kioya wathani 2017 ri ndigutwika gitwikite strong ni kinya kigite kana ni kuhotoma kihotomete na riu gwiciria tondu tutingiari horo wa uria tukubanga maundu maria magoka tutekuria atiriri na tori magiuka ri na andu magacira ri andu magacira mekirito thiini wa ngubia iriku na riu ukona na no nyere kugweta hau ukona kwa muhiano igekwira njenga wina kihuti ritho ri kana ngwire wiruta kahuwe kaimo kihanda ru ri no wega ni unjira ni thengio no gwiciria uria ground kuharana atiriri marona handu haha wera mutongoria haha no twende hi urorore hanini handu hakorwo ni thengio ri ukwera ukibuyuka guthwo na hau ni harare thina ta tuthererie haha urauga ukoyo ukahurwo no urahurwo no njoke haria baranginyo no ogututheraria wambe no amba oiga atiriri tukoria muthenya waihura meciria maku toroiga atiriri ti Ruto no taguo ndona meciria maku kirima kihana atiriri waihura then tu ni atiriri ati waruta ihuti ritho ri ukoerwo njuguma ni acio kengwire gucokio haria baranginyo nie ndi wa Jubilee gatagati warora kirima ri haria andu aria mahurire munene witu marebe makimunyitirira utuko na muthenya aituka president maithura maita maya maita meri atetia mekuo na mukimoe teuti angiwata maritwa na ndegwathire oguo na kugia mirengo iri murengo wa Tanga na murengo wa Kieleweke acio ti mugeni kuri ithiwe na uria andu kuria maraiga ni atiriri acio mathiete murengo wa Tanga tondu hihi ni mararegana na uria munene aroiga
hena maũndũ he maũndũ hi maragweta mũnene akahana ta maikĩria moko kũhe mũhiano marũa ma Kang'ata marũa ma Kang'ata rĩ ona mũndũ gwĩtwo vice chairman wa kĩndũ gĩtagwo Jubilee rĩ nĩ araigire marũa macio marĩ mega na nĩkĩo matanĩkia Kang'ata nja no arũa mwena ũyũ ũngĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtandĩkĩirwo cira wake gũtirĩ mũndũ ũtahingũrĩrwo mastaka na njĩra mwanya mwanya na handũ ha gũtũgĩrio akwĩrwo nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnũnga rĩ nĩ kũhũrwo marahũrwo hau ndirikana andũ acio mathurĩtwo nĩ andũ na mena kura na harĩ andũ mamaroraga igũrũ na andũ acio magũthikĩrĩrio rĩ rĩngĩ na rĩngĩ kũrahe thĩna niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ wa mwega ũcirwo ta wa mũũru na nĩkĩo ũrona kũragĩa na ngarari toguo mũhecimu waiga na gũkagĩa na inegene rĩingĩ mũno tondũ nĩ ndĩreciragia hihi ona arĩa hihi makoretwo matekugithania na mũnene rĩ arĩa atangatanga rĩ onao nĩ metherwo kamweke maikare nake marongorerie maũndũ ma Mount Kenya na hau nĩ maratigĩrwo na nja na wamaikio nja wa ihũra rĩ hau nĩho hararehe na tondũ arĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ keep your friends close but keep your enemy even closer kamweke kau karĩ kega mũno nĩgetha rĩrĩ harĩa marĩmanĩirwo rĩ morani atĩrĩrĩ njamba cia kĩrĩma-inĩ twakinyĩra haha rĩ na gwĩciria na kũrwo hau ũguo na kũrwo hihi nĩ kwathire ũguo rĩ maũndũ ma tũrarwĩra ma BBI rĩ mothe mangĩ nĩ mahũthũ mũno tondũ nĩ warehe andũ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe hau nĩho hena hararehe thĩinĩ wa ground ndagĩka ĩmwe njambahĩra nĩ njona mheshimiwa nĩ ndona woete notes mũno ihenya inene riu na gĩkwa ihatha nĩ ndona woete notes mũno he ndagĩka ĩmwe twambe tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene no tũkũigua mĩario ĩngĩ kũrĩa arĩ nyingĩ ona mĩario ĩrakĩrĩ kuo mũthenya wa ira kũrĩa mathiko-inĩ no tũgwĩthikĩrĩria nayo tondũ mĩario nĩ ĩkoretwo ĩkĩaranĩrio na kũu nĩkuo rĩu ũcio nĩguo rĩu ũgima atĩ andũ makaria no akaria tonginagia ithuothe tũkorwo twĩ handũ hamwe no tũkĩaria rĩ hau noho hariuma kaũndũ na nĩ ndona haha andũ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Karanu andũmĩire mbica haha ya andũ marathoma BBI mũno me kũrĩa nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩonio kahinda gatarĩ kũnene nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie coke kahinda gatarĩ coho.